Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Podcast na nĩ niĩ wanyu Kim Kimzi. Maina Njenga, former Mũngĩkĩ leader, nĩ aranyitirwo wiki ĩno. Kuma hingo ĩrĩa kwarĩ na mathiko ma mũtumia wa Dedan Kimathi, nĩ gũkoretwo na story nyingĩ cihucianĩte na Maina Njenga. Na wiki ĩno ĩkĩambĩrĩria, thigari cigĩthiĩ gwake mũciĩ wĩ gwake Naikuru, na gũgĩtuĩka atĩ nĩ manyita mĩcinga ĩrĩ na mĩthogoto ĩtanyihĩire twendi ya bangi, na agĩtwarwo igoti-inĩ mwena wa Naikuru County. Thutha wa gũtwarwo igoti-inĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arehirwo gũkũ kwa DCI headquarters harĩa Kiambu Road, na nĩkuo egũcamonagwo, na nĩ athire na supporters ciake, na supporters acio ake mekũinaga nyĩmbo cia Mau Mau, nyĩmbo cia Mau Mau nĩcio mekũinaga harĩa nja, na makĩinaga nyĩmbo icio thigari nĩ cicokire cia mahũra na tear gas nene mũno. Ririkana hingo ya mathiko ma mũtumia wa Kĩmathi, Dedan Kĩmathi, Maina Njenga nĩ athire na supporters ciake, na Raila Amolo Odinga akiuga andũ arĩa mamũtwarĩte mathiko-inĩ macio nĩ augire Maina Njenga nĩ ũmwe wao, na andũ makiugĩrĩria mũno. Ũmũthĩ Maina Njenga agĩthiĩ kũrĩa kwa DCI headquarters, egũthiĩte na atongoria a Azimio matongoretio nĩ Martha Karua, Jeremiah Kioni, na angĩ aingĩ, na Gina Wanjakoya auma ho, na mũndũ ũmwe etagwo Mithamo Muchiri. Ũyũ nĩ politician na onekanaga mũno nĩ akoragwo na maũndũ ma politics. Nĩ athire na andĩka harĩa Facebook-inĩ yake atĩ Azimio nĩ magĩrĩirwo marũgamio mena Maina Njenga kũ revive Mũngĩkĩ. Na kĩũria gĩkorio kĩnene mũno, nĩkĩ Maina Njenga arabuatwo nĩ thirikari? Nĩkĩ thirikari yũĩ ithuĩ tũtoĩ kuhusu Maina Njenga? Ũguo Mĩthamu Mũchiri arauga Maina Njenga nĩ ara revive Mũngĩkĩ, nĩ ma kana nĩ maheni? Icio nĩcio ciũria citũ, na handũ hothe tũrona Maina Njenga agĩthiĩ nĩ arathiĩ na supporters ake aingĩ. Ririkana nĩ mĩaka ya na hau gathutha Maina Njenga nĩ ahoneire instances cigana cigana ũna cigana ũna kũragwo, no Ngai akamũruta ho, akahonera kũninwo na kũ eliminatwo, no Ngai akamũrũĩrĩra. Ĩ rĩu ĩ nĩkĩ kĩraria kĩngĩ? Ĩ nĩkĩ Maina Njenga arabuata ũguo? No ririkane kũrĩa kwa DCI, aca mũno nĩ DCI, nĩ tuonire nĩ gũtuĩkire na lawyers ciake mauga atĩ nĩ acokire oywo nĩ a DCI fulani kana arĩa mauma kũrĩa na atwarwo kũndũ matoĩ nĩ kũ. Ũguo nĩguo lawyers ciake maugire, no gũtirĩ ũhoro ũngĩ umbũkĩte kuhusiana na Maina Njenga, gũtirĩ ũndũ ũngĩ umĩrĩte kuhusiana na Maina Njenga, na hau nĩguo tũtigĩrĩire ũhoro wa Maina Njenga. Ĩ mũreciria nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Ĩ wĩ thĩna wĩkũ kati ya Maina Njenga na thirikari? Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa kĩnene. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Podcast na ni wanyu Kim Kimzi, Ngai wa matu-inĩ amũrathime andũ akwa.